Good, thank you. Githina mbere na kwirorera Inoro TV ni twarikia maundu ma ikiraka ria mbere ria mohoro na kumuramura magatheti na riu twaingira uhoro-ini ungi. Thini wa studio tuna Bishop David Munyere Thagana tukiaria uhoro wa itemi ria kanitha utongoria-ini udumwe na mahoya maria magikoretwo magithie na mbere na rucini rwa muthi kuri ona mahoya mabangitwo kana mahaririirio kuria kiharu-ini kia Nyayo na guku nikuo wa Weru wa Nyambura mwandiki wa Inoro TV ari nigetha akorwo agitumenyithia uria mehariria maya marathie na mbere na ningwenda tuthie kuri we imwe kwa imwe kuma Nyayo National Stadium Weru wa Nyambura githika rucini na turi maya namo ni mahoya make. Thank you muno Kamau wa Kangethe. Maya ni mahoya ma bururi, mahoya makere kuma President William Ruto aigire utongoria-ini wa thirikari ino ya gatano. Ririkana mambere marari kuria kaunti-ini ya Naikuru no macio mangi makoretwo mari make kiumbe na munini wa Keri Gathĩ Gachagua ma gucokia ngatho ni tondu wa uhotani wao. Maya ni ma bururi mekwirigirirwo kwambiriria thaa 2 cia rucini na kahinda-ini gaka andu no gwikinyia marathie na mbere na gwikinyia aini marathie na mbere na gucanjamura muingi. Ugiteri ugacirithitio na njira igwete honge ciothe cia ugiteri, maabitha a borithi, wathani a ruhonge rwa kawaida na GSU mandikite kambi kona ciothe cia kiharo kia Nyayo gutigirira ati ugiteri wagacirithio na njira igwete. No ciuria ni cikoretwo cikiyumiria Kamau wa Kangethe cia mahoya maya uteti uria ukoretwo ugithie na mbere riria mahoya maya maratabanio na muno makiria kana iguru ria mahoya mitaratara ni kugathikwo ya gutigirira ati maundu maria marahoerwo ni makorwo makuhingio. Mamwe ma maundu maria twirigire gukorwo makihoerwo muthenya wa umuthi ni ng'aragu, wagi wa mawira, thayu guku bururi-ini na tondu twina mutungatiri wi gatu guku bururi-ini umwe wa aria marakoragwo magibanga mitaratara ya muthenya wa umuthi. Reke tunyitanire nake na njira nguhi nigetha akorwo agitutariria mamwe ma maundu maria tugukorwo tukirira muthenya wa umuthi. Mutungatiri ni ngui no ambiriria na ritwa riaku kuri mwiroreri wa Inoro TV na muno makiria matanya ma muthenya wa umuthi ni mari. Amen. Maritwa makwa ngeithia andu othe bururi-ini njitagwo Reverend Thomas Maina kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship kuria headquarter Nairobi rungu rwa Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a. Iyo niyo kanitha ndugataga nayo na muthenya wa umuthi ni muthenya munene witagwo wa Solemn Assembly. Solemn Assembly ni muthenya uria wandikitwo thiini wa ibuku ria Joel 2 kuma muharo 13 ati andu matemburange nguo ciao, matemburange ngoro ciao, moke mbere ya Ngai na nigetha andu mahoe na meimeirio na nigetha mahoere bururi wao. Na riu undu uria utumite muno tukorwo twi guku muthenya wa umuthi ni gutengura ni kuruta mioyo itu, ni kuruta ngoro citu nigetha tuhoere bururi uyu ni undu wa maundu maria makoretwo magithie na mbere na muno raini-ini ya ng'aragu na riua. Twitikie Ngai ati umuthi ni mwito munene muno andu moke hamwe mahoere bururi na twitikie Ngai ona uhoro wa guturehera mbura. Na kiu nikio kiria gitumi kinene muno kiria gitumite mahoya maya makorwo makihariririo. That is the main agenda. Mutungatiri he andu aria makoretwo makiuga atiriri ni turona mahoya ta maya kona ciothe cia bururi no gaturu kamo karakorwo ari uteti rimwe wa gutengurana nguo atongoria a kanitha me hau. Ni ugaruruku uriku tukuona gatagati ka igongona ria umuthi na magongona maria mangi ma mahoya tukoretwo tukio umuthi kwina urukurani munene muno tondu mahoya maya mangi makoretwo magikwo makoretwo mahana tari mahoya, makoretwo magikwo mari mahoya ma gucokia ngatho ni undu wa maumirira ma githurano. Na riu aiko ni turario uhoro wa maumirira ma githurano hatingiaga hau gatagati-ini kwario uhoro wa ithurano ni ciathirire na hatingiaga uteti munini. No umuthi kando na gucokia ngatho ni undu wa githurano, umuthi ni muthenya wa kwirutira mioyo itu ta bururi ta mahoya maria metanirwo ni Jona
andu bururi wothe moke mbere ya Ngai mahoere bururi ni undu wa maundu maria makoretwo magikika na koguo mothe twina expectation ka twina kirigiriro ati umothe kwina tofauti kwina ngurani na mahoya maria mangi mothe makoretwo magikwo na riu mani turetikia umothe gutigukorwo uteti ona hanini tondu ona ndigwiciria ona ateti mena kanya ka umothe ni muthenya wa athinjiri Ngai hamwe na atongoria a bururi na manu macio mo turerigirira umothe ati kwina ugaruruku na makiria na micemanio ire gikoretwo gikwo ya mwisho mutungatiri he andu makoretwo makiuga atiriri nima he maundu tungihoera ta mbura tondu tutirereke na control ya kuria mbura thengia gukorwo ati ithue ni ithu tuthukitie maria maturigiceirie no maundu ta economy maundu ta waganu wa corruption ungumania kuiya mbeca cia muingi gukuria economy ni hakiri cia iria Ngai atuhete na kwirutira kwa andu macio ri thengia mahoya tukwambiriria atia gucokia ruwi mukaro nikio ungithoma thiini wa Joeli 2 yaragio horo wa andu kuhera andu mahere kumania na mawaganu maria mekite tondu njira imwe ya gukorwo na experience ya maundu ma tukoretwo tukiona ta mang'aragu na bururi guikara utari stable maundu ma andu guthuka maundu macio Ngai eheragia riria andu macokerera Ngai na andu wa weru matingicenjia matambite gucenjia ngoro ciao andu matingitiga waganu twambagiriria na nja waganu guthira wambagiriria na thiini na riu umuthi ni muthenya wa andu kumera atiriri ni tugarurukei ni tucenjie ngoro citu to twacenjia ngoro citu ni tukota gucenjia ona maundu maya mangi maria maronekana maitho andu ni megutiga waganu andu ni megutiga corruption andu ni megutiga mawaganu mothe maria makoretwo magika andu gutongoria bururi uyu na njira ya andu kwiyenda na njira ciao twagarurukira Ngai na tucenjie ngoro citu maundu maya mangi mothe ni megucoka macenjie no kira Ngai arenda umuthi turute ngoro citu mbere kira andu makoretwo magika ni gukorwo matirutite ngoro ciao riu mere yao ndicenjetie no tungicenjia ngoro maundu maya mangi mothe ni mekugaruruka. Asante sana mutunga. Thank you very much. Asante sana. Thank you very much. Good. Kamau wakangethe uguo niguo maundu mahana andu no marathi na mbere na gwikinyia na tuguthi na mbere na kwambika kambei tugutigirira ati maria mothe mekumira guku ni twagutamburukiria na njira igwete no haria kona-ini imwe ya kiharo giki ni ndonaga kona kega haria ngwihoera na ngoro ngikuhoera Kamau wakangethera ndigukuhoera mbeca tondu winacio ngukuhoera ugima mwega wa mwiri na ihinda iraya guku thino Thengiũ mũno Waĩrũ wa Nyambura hoera nĩ ngũbatara na nĩ ngũkena thengiũ mũno ũcio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Waĩrũ wa Nyambura ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kũrĩa kwĩna mahoya macio ma bũrũri na ndeto nĩyo ngwenda tũtwarithie na mbere na thĩinĩ wa studio twĩna Bishop David Munyiri Thagana kuma kanitha wa GOA. Bishop geithĩka mũno rũcinĩ na karibu sana. Asante sana Kamau na nĩ ndageithĩka mũno. Karibu sana. Thengiũ. Mũrĩ o kũrĩa GOA. Kũrĩa GOA nĩkuo tũrĩ na no tũrathiĩ na mbere wega. Nĩguo. Rĩu no niĩ ngĩkoretwo ngiumagarĩte mũno ngakorwo itahotete gũkorwo ndĩ gũkũ makĩria ũkorarĩ kũ kuma nĩ nyumagarĩte mũno Kamau kuma rĩrĩa tweregaine nawe haha rĩ nĩ thiangĩte mũno ndambĩrĩirie kũrĩa bũrũri wa Amerika Amerika kũrĩa Georgia na itanariganĩrwo nyambe ngũrehere ngeithi harĩa andũ makũgeithĩtie mũno kũu na thabarĩ ĩyo nĩ ĩratũmire nyone nĩ tũthikagĩrĩrio mũno Kamau tondũ ona rĩu thaa ici tũraria me raini-inĩ matwĩroreire mũndũ ũgwĩtwo James Kimani wa Gĩtaũ atĩ atũraga ndirikanagia kanjĩra nginyĩria ngeithi ici kwĩ Kamau na nĩ akĩendaga kũhana ta gũkĩenda gũkũmenya makĩria ugaga wana kũrĩa kwa Omoro James Kimani Gĩtaũ ndageithĩka akanjĩra nginyĩria ngeithi na mwĩre nĩ tũkenaga mũno mũno koguo andũ nĩ mathikagĩrĩria rĩu ndauma kũu ngĩũka ngĩthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Burundi ndauma Burundi Rwanda ndauma Rwanda Tanzania ndauma Tanzania Somaliland rĩu ndĩrokire ira rũcinĩ ũracokire ira ndacokire ira ndiko guothe Bishop David Munyiri ukoretwo nĩ kĩthafa gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ gĩa thikũ guothe
kiuria kiu ni kiega muno Kamau nie otoria uwi mwathani ni anjitire wira-ini wake na ngitiga guthomithia thukuru ya Karima Girls ni uyu uguo na ni uyu ni ndendete guthomithia muno na nginya ikombe ciothe ndina cio cia Nyandarua yothe gukorwo etongoretie Githungu na CRI na mithako koguo ndiatigire ni undu wa kuremwo ndatigire ngika wega muno makeria nigetha thi undu ungi riu gitumi kimwe kiria giatumire ndige tondu ndingiakihotire kunyitaniria ati thiage ta kuguo the ndirathi gutwara uhoro ria mwega gacoka ngoka kirathi guthomithia gacoka na ndute wira ucio na njira ria njega tondu ndi mundu mwandu aria mendaga undu ria meneana makeneana thiini waguo biu na uria waremo gatigana naguo no uhoro wa ikinya ku haha na haha gatagati-ini ndiendete kugeria tu maundu uguo nyenda gura ndaingira ngaingira riu mwathani akinjitire nigetha ngitware uhoro thiini wa thi yothe na akijariria wega na mugambo wa ciugo ire thiini wa Mathayo 28 kwambĩrĩria 19 akĩnjĩra thiĩ thĩ yothe ndware ũhoro ũyũ mwega na kuma ndanyita riboti ĩyo ya kuma na igũrũ ndirĩ ndacoka na thutha rĩu ngĩthiũrũrũkĩte ũguo ngathiĩ mabũrũri marĩa mothe Ngai andwaraga na nĩkĩo ngĩthiĩte mabũrũri macio thiaga ngathomithia andũ maũndũ ma ũtongoria ĩyo nĩ raini yakwa ni niĩ nũgamĩrĩire organization yetagwo International Leadership Institute maũndũ-inĩ ma ũtongoria nũgamĩrĩire Africa ĩrĩa yaragia Gĩthũngũ na Gĩthweri International Leadership Institute ĩkoragwo ĩgĩthomithia andũ maũndũ ma ũtongoria gũteithia andũ gũtongoria kũringana na values na kũmenya ũtongoria mwega ũrĩa ũhana rĩu ngĩkoragwo nũgamĩrĩire Africa ya Gĩthweri na Gĩthũngũ na nĩ etumaga ngĩthiĩ ũguo nĩ ũndũ wa timu iria ndutaga wĩra nacio nĩgetha ngathiĩ ngĩciaragĩria na nĩ ũkĩũĩ nĩ presiding bishop wa Glory Outreach Assembly GOA na GOA nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩto ũrĩa mwathani atũheire mĩaka 31 mĩthiru nĩ wa mataifa mothe kana mabũrũri mothe rĩu nĩ thiaga ngĩhingũraga makanitha na kũu ũguo tondũ nĩ ngĩhingũrĩte Uganda, Burundi, Congo, Tanzania, South Sudan rĩu koguo kiu nakĩo nĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩa gũtũma thiĩ mũno na no ũkĩũĩ ndĩ mwandĩki wa federation makanitha ma federation gũkũ Kenya na rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ mwandĩki wa makanitha ma federation gũkũ Kenya makanitha ma nakũu nja marĩa marenda kũrutithania wĩra na ithuĩ gũkũ ngathiĩ kũmona na ngagĩthiĩ gũkĩmera maũndũ marĩa makĩrĩ kuo na ũrĩa tũgũkĩrutithania wĩra koguo nĩkĩo gĩtũmaga ngĩthiĩ ũguo na rũgendo rũu nĩ rwega mabũrũri maya ũrarĩ ma Africa Burundi Rwanda Congo Somaliland nĩ kwaruta gũkũ kũndũ kũrĩa kũingĩ mũno nĩ kwaru ona gwĩ kũmwe kwaru gũkĩra gũkũ gwĩ kũndũ kwaru gũkĩra gũkũ na ũgakora andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku mũtũrĩre-inĩ andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku nĩ kwaru rĩu koguo ona kĩu no gĩtũmi kĩngĩ gĩa gũtũma ngorwo ngĩthiĩ na nja tondũ nĩ wega andũ kũhe andũ kĩĩrĩgĩrĩro hĩndĩ ĩrĩa maũndũ me maritũ ũguo nĩgetha ũgakĩhota gũkĩmaririkania atĩ Ngai akĩrĩ hamwe na ithuĩ na atĩ ona hĩndĩ ĩyo maũndũ makoragwo me mega Ngai akoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ona hĩndĩ ĩyo me moru na gũkĩhoya hamwe na andũ mabũrũri-inĩ macio good no gũtoro wa mahoya ndikana tũhoyaga nĩkĩ why tarĩu gũkũ tũhoyaga o kiumia gũcokia ngatho why Kamau tũhoyaga tondũ wa mbere ithuĩ tũrĩ andũ mombĩtwo nĩ Ngai na Ngai nĩwe mũtũmbi koguo wa mbere ũguo nĩ kuga nĩwe ũkoragwo na control igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ maũndũ maitũ mothe na nĩgetha maũndũ maitũ magĩrĩre nĩ wega gũikara tũgĩthiaga kũrĩ ũrĩa ũtũmbĩte nĩgetha tũgakĩhota gũkĩmwĩra ũrĩa tũhana Ngai kiugo kĩa Ngai gĩtũthomithagia nĩ ithe witũ nĩ baba witũ na we nĩ ũĩ waumĩra wĩra ũrĩa ciana igũteng'agĩrĩra harĩa tondũ baba nĩ oka na rĩrĩa ũtakĩrĩ haha makenda kũmenya harĩa ũkĩrĩ koguo gũikara tũgĩthiaga kwĩ baba witũ na njĩra ya mahoya andũ megũthiĩ kũrĩ ithe wao mathiaga na mathĩna mao mothe makĩmwĩraga ũrĩa kũhana na ũrĩa maraigua hau noho mũndũ andũ mangĩrĩrĩra na Bishop Thagana tondũ kwĩragwo Ngai nĩ atũĩ na atũĩ ona
tutari aciare ni oi mathina maitu ni oi mabataro maitu katage tuhingiria tutekumuhoya Ngai no tuhingiria ona maria maingi ni maria tuhingagiria ona tutamuhoete tondu riu Kamau ona tugiaria uhoro wa mabiu ona to muthi no korwo ndunariririkana kumwira aguteithie gukinya wega wira-ini na kwehereria mitino yothe no ni agukinyirie na kurehe wega na koguo maundu maria maingi ni maria atucokagiria tutahoete na no riria twamuhoya ta ciana ciake na ta andu maronania ati ni turamwihoka na maundu maitu getha magirire ni turamubatara uhoro ucio ni uthiaga wega muno ngucokia ringi o mucii ngwire kana karia gaikaraga gayukaga hari we makiria gagikwiraga ni ngwenda kina ni uiguaga taka gukuhiriirie muno makiria na hiyo no ukorega kagikirwo maundu maingi kuri andu aria angi tikuga ni umenete karia kangi no riu gaka karonania ati wa mbere ni karatabua ati wewe ithe na ni urenda kagienda kindu no gakione kuri we umiriru ucio ni utumaga andu aria maikaraga magikuha kugereria makehoya hoyaga mekirwo tumaundu tuingi mahoya Bishop Thagana ni mari mutaratara ni kuri njira cia kuha kana no kuhoya tu no hoe tu huthire ukiugo kiu wahothera no hoe tu angikorwo ndui njira ya kuhoya tondu gutire mundu fatie guikara ate kuhoya ati tondu ndari acemania na mwarimu wa kumuthomithia kuhoya tondu Ngai njokio hau ndauga Ngai ni ithe witu na ona tungithie kuri we na ciugo ihana atia Ngai ni aiguaga bata ni tukorwo ni turahota gukihera na kwirira na kwenyihia riwe no riu tutamenyete maundu macio mothe Ngai ni atuiguaga koguo gutire mundu ufatie guikara ate kuhoya ati nigetha tondu ndoi kuhoya no riria twathie na mbere kuhoya kwiruta kuhoya tugathie na mbere tukimenyaga ati ni tukaga kwi Ngai tukamucokeria ngatho tugoka kuri we tukamwira wega wake no ria kiagiriire tugacoka tugoka kuri we riu tugakimwira mabataro maitu o uria tuthiaga na mbere na kuhoya noguo Ngai athiaga agituteithagia kumenya uria tungithie mbere yake na muno makiria kwinyihia na gukirira mehia maitu tonake akire Ngai mutheru na ni akiendaga andu magithie kuri we mari atheru ngi no atariria wega Ngai ni acokagia mahoya Kamau na riu ucio ni tungiaria gukie na gutuke tondu nie ona nie mwenyewe Kamau nie de maciaro ma mahoya maria macoketio ni Ngai nie de maciaro ma mahoya Kamau tondu wa mbere nie ndiaciarirwo kundu ati gukiri na maundu manene ona kana kuri maundu kuri utongoria kana kundu kuri na maundu mundu angirugamirira ruhonge taru ndirarugamirira rwa Afrika kana ungiambiriria undu ndiumite raini cio guo kuri andu mokiririe uguo magikora kwa unene wikuo no tongoria wothe na maundu mothe mekuo no kuma haria Kamau ndamenyanire na Ngai ngihonoka ngimwenda kuma haria ndamenyanire nake ngimenya uhoro ucio turaria wa mahoya ngiambiriria kuhoya ni nyonete Ngai athiete andeithitie kanjokeria mahoya maingi tariu uhoro wa kwambiriria uhoro wa GOA kuria ndunyu njeru miaka yothata wa ni mithiru ucio ni uhoro wa mahoya tutikuhota gwakwa muno kana kumenya muno ni ndi mundu wa kurererwo kuria Raiciri Nyandarua gicagi kina kuu uguo mundu wa gutengerania na thungura kuu uguo na imwana iria ingi no riu uhoro wa gutuika ati ni ngutuika ni ngwambiriria kanitha ndunyu njeru icoke tuike nio ira ciana 790 cia ndigwa icoke tuike ati ina secondary na primary icoke tuike Rondua mathukuru maria maramenyeka muno ni maitu na kuria Rondua na gucoka gutuike ati ni ngurugamirira maundu motongoria Afrika ria yaragia githweri na githungu maundu maya mothe Kamau ndamarora uguo ndire handu ingiuga ati ni guthoma muno kana ni guciarwo kundu ati ndanengereirio batoni utongoria ni mahoya ni hinya wa mahoya na gwitikia na riu ona kono ngiume hari ni Kamau ngiuge atiriri guku gwitu bururi-ini uyu kwiri twana korwo shaitani atwerekeire muno karoro kona hari haria turorete ti hega ona hanini no kona andu riu ni mainainire biu na ngire marenda kura tondu riu ni kuroneka gutigo ikara wega Ngai agoka tukahoya tukaetia thayo Ngai agatuhe thayo
Ngai agatweka maundu mega riu koguo Ngai ni acokagia mahoya na njira nene muno makiria na nie ndanacemania na andu matari undu ungi moi no mahoya tu tiga kuhoya no mahoya tu kuri mundu kama udiwe kana twetwarie nawe ngwire gitumike magerege tumire thie ngathome Bible school acha ndule waje nie ndakwira nie ndarikia gutiga guthomithia kuria Karima Girls ndatigire January 98 ndathomithia miaka 10 na hindi already nyambirie kuhingura makanitha ngambiriria gugitungatira ciana maundu macio mothe ngikinya handu ngambiriria kurora muturire wakwa ngona nie ndi mwarimu na nijitagirira mushara ngarihu na nä ndä rutagira twira twa andå arä a marutagwo arimå marutaga no rä arimå metå maå ndå tå ingä nä gå ka makari othi å gä twaraga å gake kanyå mba å rä hwo tondå tå u tuothe nä ndekä te tå u tuothe na ngona nä ndä raikara wega na ndakä ambä rä irie gå thomithia kä na ngobu kå rä a må tå rä re wä thä maå ndå matirä goro må no irio ikä rä mä gå nda iria nä gwaita twaitaga hä ndä ä yo ngĩona ndambä rä ria kå hunjia 91 na kwambä rä ria kanitha uhoro wa witikio ngiona ndiraumenya wega biũ Kamau tondu witikio ngikorwo witikio wa mbere kiugo kia Ngai gituthomithagia thiini wa ibuku ria Hibirania 11 mwari wa mbere ati ne kuona maundu maria matari kuo ta mekuo matire kuo no uramona ta mekuo ucio niguo witikio uhoro ucio ndaigua gukindituhira muno nie ndi mwarimu ni ndathukuma mushara ndirarihwo ni tubeca tungi uguo na njira icio koguo ingĩenda kindu ndina mbeca cia gwika uguo na no ndirathie ngipromote ngongererwo tubeca ndambĩrĩria kanitha ngĩambĩrĩria gucemania na andu marari uhoro wa mundu ni aranda gutwara mwana cukuru ndari ona nduru na gatwara rucio ngĩambĩrĩria gucemania na hunjia marauga ati matinarĩa hwaĩ no nĩ maretĩkia ũmũthĩ nĩ mekũrĩa uhoro wa gwĩtĩkia ngĩambĩrĩria gucemania na andu arwaru matire mbia cia guthie thibitari no na witikio ati ya kuhona ati arauga no thiete haria hangothi akanjira ndithiete ona ndiri na mbeca no ndiretikia ni nguhona ngĩambĩrĩria kũigua maundu ma witikio nĩ maingira muno thiini wa tungata ũrĩa ndambĩrĩria na tita ndirataũkwo wega tondu kuria nie thiaga ngaruta mbeca mũhuko ngeka ũndũ mũndũ ũngĩ aranjĩra ni agwĩtĩkia rĩu niĩ ngiuga nĩ kaba thiĩ njikaranie na ahunjia handũ nĩgetha menye wega ũhoro ngĩthiĩ kũrĩa East University harĩa Buruburu naigua ndathomeire warimũ na ngathomithio wega warimũ na waigua kĩndũ kĩmwe ndathomithagia nĩ Bible to nĩ CRE no ngĩdecide nĩ ngũthiĩ kuongerera gĩthomo gĩkĩ no mũno makĩria ti Bible ndendaga guthoma muno tondu no ndagithomithagia na ndakire beta gukira ahunjia angĩ agicagi ona matangĩtaũrĩra Biblia no nĩ ndendaga njikaranie na andũ mararia ndeto ici cia wĩtĩkio njigue mũndũ watigire wĩra wake agĩũka ndarĩ ũndũ ũngĩehokaga no wĩtĩkio ũyũ na nĩ ndathire kũrĩa East ngĩkora ahunjia matũragio wĩtĩkio ũrĩa mararia ũhoro waguo mũndũ okire atigire wĩra toguo ndatiga oka na ndarĩ nginya bithi ya kũrĩha twathie kuhoya kuria uguo ngakora andu makomete kuu uguo chapo the marahoya ati mwana one mbia cia guthie cukuru na ciake hamwe cia nigetha etikirio guikara kuu cukuru riu nie witikio wakwa wakurire na njira iyo muthenya umwe ngikora muhunjia wahoyaga airitwo ni akuingatwo thaa 5 thaa 5 korwo thiete nake akiuga aguthi mahoya agithie mahoya ngimukora kuo ngithie kuhoya akerera Ngai akomete kuu thi uguo chapo Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu ũyũ we wokire gũkũ nĩgetha ũthome wĩtĩkio ũyũ nake akomete haha thĩ thaa 5 ndagũkorwo gũkũ okire mahoya erirwo ainũke okaga mahoya na we kũrĩa akaunti-inĩ yaku Naivasha ya KCB no watigĩtie tũbeca rĩrĩa warĩ mwarimu na wokire gũthoma wĩtĩkio na wĩtĩkio nĩ maũndũ marĩa matarĩ kuo ta mekuo kotangĩkĩmũrĩhĩra mbeca ici nigetha ũgĩtĩkie wega biũ tondũ rĩu thaa ici ũngĩkĩenda kĩndũ nĩ ũgũgĩthiĩ nĩ ũkũririkana wĩna tũbeca Naivasha rĩ Kamau niĩ ndarĩ na ngiri 35 nĩcio ndatigarĩtie na nocio mwanake ũyũ wendaga ngĩmwandĩkĩra gaceki ciothe we gũtigwo itarĩ ngĩtigwo itarĩ na rĩu tondũ ndatigwo itarĩ Kamau ona ni no ngũrĩha thukuru gũkũ East ĩno na we ndamwandĩkĩra ndatigwo itarĩ ucoka urihe naki
maundu makwa ma witikio na dio neke ndire ndakuhe rugano ruu no hau no maundu makwa magereire Ngai akinyitithania na horo wa gwitikia niguo nie kuma hau Kamau to ndainukaga weekend account iwe ndarutite 35 na riu tondu ndiragithoma witikio ndagereire kuo ngiumira matatu hau Naivasha ngeingira kuo ndakorire ina milioni 3 Kamau kuma ngiri 35 milioni 3 ciauma ku milioni 3 kiuria kiu ngiuria na ngithumbuka muno haiya na ngeinuka ngiuragio ro uguo ndio twathia na matatu itiari nyingi cietagwo sugura ciathiana kuo ngiingira njikare ndio rungi ndreciria ngithie ngiuragia gwikinya muthenya wa gucoka rucio ngithie ngihunjia horo wa witikio kuria Karema kanitha ya GOA na ngikimera uria gwathie riu ngicoka thaa 8 na nginya tigiti wa gucoka ni ndirathumbuka tondu mbeca ici ndirenda kuhutia tondu ona ndikio ni ciao na ciokire atia ndirenda kuhutia na ndirathoma githomo kia witikio wega riu ndacoka kuria uguo niguo ndakorire mundu akinjira ni ndiroritio namba yaku he mundu rajuritie namba yaku ya nginya account tondu itiheanagwo ri ndiretikira gukuria ndiramutuma kuria Naivasha na araheo kuri kindu wonete ngimwira ni nyonete no ndiretekia ni giakwa muthuri uyu andumeire mbeca icio ngure ngari haya ni ndia twarite ngari ona ndio igutwarithia na no riu ngari ni agiuka ngari ira ndakigurire gakari ga Suzuki we kahanaga kada veterinary tondu na ndiragitigira kuhuthira mbia ciothe takaria nderitwari nako ka mbere gakwa kari koru muno tondu ndathia kuri uguo andu arimi makona ndagitari wa ng'ombe nioka makambiria kunjira ng'ombe itiraria iraharwo maruta macio na mbeca icio igicoka ikigana guthoma na ngirikia thukuru ngwaragia horo wa witikio Kamau njuge atiriri mahoya mokanagia na horo wa witikio na nie kuma hau uguo ngituika mundu ati umuthi uyu Kamau Ngai anginjira njike undu ona ndingemaka ni uriku kana uriku nikio raigua ajira thie Somalia nganyita ngari handege ajira thie kuria kungi ngathie tondu mahoya Ngai ni acokagia mahoya good tutana humuka Bishop David Munyere Thagana heno ndukugete na ndawandika haha kumenyana na Ngai menyana na Ngai niguo uguo ni kuga atia ni gukorwo mundu wa mutugo hana atia kumenyana na Ngai ni kuga atia Kamau kumenyana na Ngai ni kuga Kenya mbe gucokie thiine wa kumenyana na mundu ugienda kumenyana na mundu wega no muhaka uhuthire mahinda nake ukamuikuagiriria ukamuceragira ukamuhuragira tuthimu ukamwandikagira tu message ukamuthikagiriria koguo no guo Ngai ahana kumenyana na Ngai ni kuga umukuhiririe mahinda maku ukorwo ni urahota gukorwo kimuthikiriria na kiambiriria gia kumenyana na Ngai gikoragwo kiri kuhingura ngoro yaku tondu mane maundu ma kiroho Kamau kuhingura ngoro yaku nigetha Ngai aturanie nawe na njira ingi uhonoke uge riu ni ndeneana kuri we Ngai tondu we no we ungihota kundongoria na ni ndagwita undongoragie utonye thiini wa muturire wakwa undongorie ambirie gutongoria utonye riu raini utwagweta ya witikio andu aria metikagia ati riu Ngai e thiini wakwa na ni ndi thiini wake twina Ngai haha uguo na ntwaranagiria ndina kabatara ni ngumwira na njira ya mahoya ni kiugo giake nakio nikio gitwaragiria na nikio twaragiria nakio koguo ni nguikara ngigithomaga ngaigua uria aratwira tariu nie ndingienda muthenya ukie nyume nyumba itathomete kiugo kia Ngai tondu nikio kindongoragia niguo twaranagiria nake nigetha ndimumenye uguo agweta na ndathoma ni ngwenda hoe tondu tuga mahoya Ngai ni aigua ni athikagiriria na ndahoya ngihoya ni ngwenda guikara ngimuthikagiriria njigua aranjira atia na rimwe ni akunjariria hau kiugo-ini giake na rimwe ni ngumagara uguo njamanie na mundu anjire undu uhure muhuri uria Ngai akunjirite koguo kumenyana na Ngai ni horo wa guikarania nake na njira ya mahoya na njira ya kumwita muturire-ini waku
na njira ya guikara ukiendaga kuigua ria arauga kiugo-ini giake na riu ni eheanite kuri andu kugerera mwana wake Jesu Kristo nigetha mundu othe ukwenda kumumenya akamumenya. Amen. Pastor Charles ni arakugeithia njira I just love this bishop, man of God, humble and wise. Mundu ucio nake jaba makutano umuthi gwetekia Nyayo Stadium ni mahoya ma bururi maga kugweta Raila. Ona magweta mamugweta ngumenya ni siasa ti mahoya. By the way, dio shige thutokanio handu he mutongoria hage siasa na ni kanitha-ini. Kama tuonarie ndeto yo naye hatu kauga atiriri siasa ni horo ore andu maikaraga guku thino niyo siasa uria nyumire gwakwa nyumba ndwarithairie ngari yakwa farehana atia kuma gwakwa nyumba na nugamirio ni andu mahana atia na kunjira-ini uguo either makienda kundunya thimu yakwa kana gwika undu uria ungi maundu macio nimo siasa na ciana iria jamani nacio igithie mathukuru-ini na ciakwa ithire cukuruku koguo ni hinya muno gutuika ati no tugayukanie twikire muraini tuge ati haha ni siasa haha ni uhoro wa Ngai ona mahoya-ini ta macio otoguo mutongoria ucio waheoka mweka hare ni Wanyamburauga Thomas Maina muhunjia uga atiriri mothe niturerigirira gutikukorwo na siasa guku no igwa ni kweregerera areregerera na ni kweregerera tureregerera ithuothe ati gutikukorwo na siasa neguo na riria arauga uguo arenda kuga atiriri ateti matiguka kwendia sera cia guku muthi kana kuruira guku tondu tugukorwo ithuothe tukihoya mahoya ma kwariria Ngai ni undu wa bururi witu neguo na kwenyerekia toguo gweta no hare uritu muno makiria uge ati mucemanio uyu ni wa mahoya uyu ni wa siasa angikorwo ni wa andu meguku andu marirwo ni riwa riri andu marariha magoti maya andu mena marethie mathibitari maria andu ciana ciao ihutitio ni githomo gia CBC na maria mangi ndikuona uria andu acio no tuhingira maitho tu kama tuhinge maitho tugage ati riu reke tutue tutiramenya mathina marikuo na tungiikara uguo ri no tukorirwo tugitikania na Karl Marx ati ukristiano ni bangi andu aria matarenda kumenya uhoro wa mathina na tutingienda gwetekania nake. Thengio reke tuikirie wona twacokereria studio tuna Bishop David Munyere Thagana wa kanitha wa GOA wona twacokereria ni gukuria kiuria kia riri nigetha hihi wiciragie Bishop ndathoma ngatheti-ini cikanjira ati guku Gikuyu-ini andu giru ni marahana ta maracoka uhoro-ini wa unduire gukira kanitha twacokereria ni ngoda twarie undu ucio andu ni marahana ati ni marenda gucokeria Ngai wao wa kirima-ini na ni gukire Ngai wa matu-ini riu onani mwenyewe ndaigua ngitukanirwo twacokereria ni tukuhutia handu hau twabe tuikiria studio twina Bishop David Munyere Thagana kuma kanitha wa GOA titaguko kumago.